Arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee kuma kaunti ya Kiambu macokanĩrĩire nĩguo kwarĩra gĩtama kĩa mwaka wa 2027. Twina mwĩhoko atĩ nĩcio ciagĩrĩire na nĩ ikũhota gwĩkĩra kĩama gitũ ũrugarĩ nĩguo tũhote gũtake our place, rightful place thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Na changes icio nĩ twaci welcome ithuĩ tũrĩ members a Jubilee na tũga support the new leadership. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kiambu, Jonathan Mara, kĩama gĩkĩ gĩtanyĩte kuongerera memba ao matũra-inĩ na magĩtanya gũgathagania ithurano cia kĩama gĩkĩ cia matũra irĩ na waragania. Tondũ andũ aingĩ a Mount Kenya and by extension thĩinĩ wa Kenya marenda kuona ũtongoria ũrĩa warĩ kuo before 2022 wa leadership ya Jubilee ũtongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta. Ona okorwo ndarakĩrũgama nĩ njũĩ nĩ agatũhe direction in the way we are going to go. Amemba a kĩama gĩkĩ nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kũnyitithia thing'a wandĩkithania wa aikia a kura a yuthi, makĩandĩkithia wĩyandĩkithia wa kũhũthĩra ng'enda nĩguo aingĩ meyandĩkithie marĩ o harĩa ũmwe arĩ. Tũngĩkorwo tũkĩvote at our comfort place ta mĩciĩ itũ mawabici-inĩ, ũndũ ũcio nĩ gũtũteithia mũno makĩria na andũ aingĩ nĩ mekũhota kwĩregister tondũ mahinda nimo maraga. Kwa nini lazima niende kule kuweka details zangu ndani ya kifaa tarakilishi ilhali ninaweza fanya hivyo nikiwa katika comfort ya nyumba yangu? Atongoria a kĩama gĩkĩ makĩmenereria ngahĩha na tharĩkĩra iria ikoretwo igĩtũngio mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, makĩenda mũnene wa borithi gũkinyũkia ikinya na kuma rĩu mĩcemanio ya ũteti ya arĩa marĩ mwahũ wa mũng'ethanĩro ũheagwo ũgitĩri. Angĩkorwo tũtirĩ na ũgitĩri wa kũheo nĩ thirikari rĩ, andũ megũkorwo magĩikara atĩa? Na nĩ kĩũria voter suppression nĩyo ĩrathiĩ na mbere. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na wĩyathi gũthiĩ kanitha ũrĩa arenda, koguo kuga nĩ ũgitĩri na andũ arĩa maratharĩkĩra arĩa angĩ nĩ andũ tũrona mahana tarĩ borithi. Ũgũthiĩ ũhoe borithi ũrĩkũ? Ũkũmamenya atĩa? Thirikari nĩyo ĩmoĩ na nĩyo ĩbataire kũheana ũgitĩri bũrũri wothe to gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee mathiĩte na mbere kwĩyandĩkithia ta memba, kũrĩa matanyĩte kĩama gĩkĩ nĩ gĩkũnyitanĩra na ciama ingĩ iria ciũmbĩte mwahũ wa mũng'ethanĩro nĩguo makahota kũmba hamwe thirikari ĩrĩa yũkĩte mũbango-inĩ wa kwĩyarĩra gĩtama-inĩ kĩa ithurano cia mwaka wa 2027. Jubilee Vida! Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.